Ica ikuhĩ namba ya ikuũ iria ciumanaga na mitino ya barabara gũkũ bururi-ini nĩ ĩnyihĩte kuumana na kũnyitithio thing'a kwa mawatho ma Michuki muthia-ini wa mwaka muthiru. Rĩu uria wari muikariri giti wa ruhonge rwa uheani marua ma ngari TLB Hassan Ole Kamwaro nĩ augĩte harĩ na maũndũ mangĩ maingĩ thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩguo kũhukia ikuũ iria ciumanaga na mitino ya barabara kaimana. Rĩu Ole Kamwaro akĩũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ndagĩtarĩ Matiang'i gwĩta giikaro kĩa anyiti itemi yothe ruhonge-ini rwa ukuui nĩguo gũka na kĩhonia gĩa gũtũũra. Waite wenye magari, wenye matatu, wenye mabasi ya shule, wenye magari ndogo, wakilishi ya madriver na wengine wote na enforcement agencies. Akiuga hena bata mũnene kũreka thigari cia ruhonge rwa traffic gũtigĩrwo wĩra wa kũramata mabarabara kuona marĩ na ũgĩ mũingĩ makĩringithanio na thigari cia wathani kana iria cia njera iria maita maingĩ ikoragwo barabara-ini. Sheria ya kupeleka mtu barabarani kotini ama kujua ni nini inaangaliwa, askari police wanaenda kiganjo training. Baada ya kuhitimu wanarudi, wanachaguliwa wale watu ya traffic police, wanarudi kiganjo miezi 5-6 kufundishwa namna ya kuenforce sheria na kuangalia sheria ya barabarani. Ihinda-inĩ rĩu Ole Kamwaro nĩ yorĩtie thirikari ĩgarũre mũrũgamo wayo wa kũnina ngari cia ũkuathi 14, akiuga sektaini nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ. Agencies za serikali inaongozwa na Matiang'i na CS Macharia na Major Francis Major. Tumewaambia mara nyingi waite mkutano ya stakeholders ni wapate maoni kutoka wataalamu wale walifanya na wakafaulu. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Narok George Natembea augĩte kaunti ya Narok ndĩnakorwo na mitino ya barabara hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.